Ndirona gutire gospel artist urenda kuruta rwimbo rwa Betty, koguo ni ndauga nyambe ndute rwimbo rwa Betty haha. Ngai wakwa enda no tukonana Betty, Ngai wakwa enda no tukonana Betty, Betty koma thayo, Betty koma thayo, ni urendetwo ni ciana ciaku, ukendwo ni muthuri waku, ukendwo ni baby daddy yaku, Betty no kendwo ni arata ingi, ona ni uratu usagiriria kiugo-ini kia Ngai na nyimbo ciaku. Betty koma thayo, koma thayo, koma thayo, Betty koma thayo. Kuma utigane na kanyale, ni wa enjoy life to the maximum, wa enjoy guthie Dubai, wa enjoy guthie UK, wa enjoy guthie Maldives, wa enjoy guthie Germany, uginya woka USA. Ogiale na kanyale Betty, mugitindaga mukiuga 310 mukiri agira nyama cianyu mathabahu-ine, mugitanaga uyu ni mutumia wa ciana ciakwa, mugitanaga maritwa matoikaine, maritwa maingi muno. Betty no riu huruka thayo, oi ni wacemanirie na Tash, agikwenda gikumumunya mbere ya andu, agikunyita guoko mbere ya andu, ona ndetigirite, agikuania mapenzi yenye hujawaipatiwa kutoka kitambo, akakuonyesha mapenzi. Betty umeenjoy life to the maximum. Betty koma thayo, koma thayo, koma thayo, koma thayo mwana wito. Betty koma thayo, koma thayo, koma thayo mwana wito. Nitura kwendete muno, ona rata ingi ni marakwendete, ona ithui fans yaku nitura kwendete muno, no Ngai arona akuoye. Koma thayo, koma thayo, koma thayo, koma thayo, nitukonana tukinya matu-ine, nitukonana tukinya matu-ine. Amen. Mutigathikiririe mugambo, thikiririe rwimbo.